Mĩhang'o ya gũthũrima na kũhĩtũkia atongoria arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara yambĩrĩirie o rũcinĩ, kũrĩa Maina wa Kamau na ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe Peter Kariuki Ngũgĩ wa Jubilee hamwe na Julius Kaberere nĩo marĩkĩtie kũhĩtũkio. Ona kũrĩ ũguo, mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmĩtambo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wĩkururia mũnene makĩria mũno kũrĩ atongoria arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe, kuona mbere ya mahĩtũkĩtio no mũhaka mũndũ aheane thaĩri ngiri ĩmwe cia mũingĩ hamwe na ibandĩ ciao. Mtandao ilileta tashishi mchana, lakini wakaachwa kama wako nusu. Sasa hizi tunajaribu kumalizia kwa sababu ni kama imeamka, inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo naona tutawamalizia hao wengine wawili. Kuona ati orosho ni rathio wega, odokorwo hiribo system ni ikore kirithi no ningi ni ragithio wega, na tugakiria andu magie no kiririria, magie na thayo, candidates yao theri mekorwo ni officer wa ABC, nigetha magikorwo ni megwituika cleared within the timeline iria kiheanitwo ni IEBC. Kwina thina wa system maybe kira mageni gwika ni IEBC role system yao nigetha matige kuigathia aspirants metereire muno. Mĩhang'o ĩno kũrĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere handũ-inĩ ha thikũ ithatũ, na kũrĩa morĩtio kuonania ũkirĩrĩria makĩria mĩtambo ĩngĩaga gũkorwo yagĩrĩte. Tunaomba wawe na subira, lakini pia tumeshukuru sana kwa sababu wamesubiri vizuri, wamekuwa wakielewa kwamba kuna hiyo ilikuwa mtandao ilikuwa na tatizo kidogo. Korwo this is the speed meguthie nayo no guthie gutuike ona ringi tukorwo twina guoya ati ni tugucererwo ni gukorwo tugikirio kurugama ite ici cia mbunge. Na gũkĩrĩ ũguo, atongoria nĩ mahoete kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mĩtambo nĩguo wĩkururia ũyũ ndũkaneyumĩrie hĩndĩ ya ithurano nene cia gĩbũrũri. Wakiuga no tũria IEBC na makĩria kũrĩa headquarter magerie methenjĩrĩria mangĩhota, tondũ tarĩu ithuĩ twĩ 17 nĩguo tũrerwo arĩa mararũgama itĩ gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kandara, na gĩkorwo makĩrĩtie mũndũ oro ũmwe kuma rĩrĩa tũkire na mũndũ mũrakirio na mathaa 4 andũ 17 megũkirio na mathaa 68 kana thikũ 70 kana mathaa 70. Kwaria twari horo wa makiria ma thikũ iria ciheanĩtwo, tondũ gwikinya mũthenya wa kerĩ no nginya arĩa othe marenda kũrũĩra gĩtĩ kĩa mbunge makorwo makriĩtwo, na rĩu 17 ũndũ ndũngĩhotekeka. Na kuona marĩkia gũthũrimwo na kũhĩtũkio, rĩu megũkorwo metĩkĩrĩtio kĩwatho kũhũra kambeini, rĩu atongoria aya makahoyo kũrũmia thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.